Aikari a Korio Kijabe marokeirwo ni hathara iria yumanire na mwaki uria ucinire nyumba 2 cia thira biũ. Morotete kambuni ya thitima bũrũri-inĩ makiuga marekũĩra mwaki ũyũ umanĩte na thĩna wa thitima, kuona maraikarĩte thikũ 3 nduma-inĩ na rĩrĩa thitima icokire nyumba 2 ciahĩa. Hena o guku kungi nest he mucio ngihire guku o hindi o mathaa mau tukiokuwa guku ningi twaigua mbumo na uri ungi meciria maitu marona ni thitima ikociria horo ucio. Okorwo ni bathi ukuhuraga igacinwo, okorwo ni microwave ni ciathirire, gutiri nginya mafuriji guku mothe ni mathirire. Na koguo andu a Kenya Power ni magĩrĩirwo guka na kuriha andu othe aria mapatire thĩna ucio. Tauni-inĩ ya Machakos, indo cia makiri ma mbeca niihiite thutha wa duka ithatu kuhia. Arĩa maumaho makiuga kinyuĩro kia maguta gĩtigirie hanini kinyite mwaki. Tulianza saa 6 usiku, watu wa kuzima moto wakafika. Venye walizima wakaenda. Kidogo kidogo ndio sasa moto ikashika tena huko. Ilikuwa wanasema mpaka Kenya Power switch off the power lines. Hawangeweza kuzima moto. So when wakati Kenya Power walizima hiyo stima, so it's the time they actually started dealing with the fire. Family mu ituura-ini ria makongeni thika ni momoreirwo nyumba yao ni andu matoikaine. Amwe a aikari makiuga momori ucio umanite na ngucanio ya mugunda kuma mwaka wa 2013. Nake mwene nyumba akiuga ndari marũa arahetwo mbere ya nyumba yake kumomorwo. Nduka cia kwendia mugunda ni nyingi muno guku na thina ucio wothe umanaga nacio. Ni tondu riu mugunda ni ugukora ni arenda kwendia na ti wake. Kangĩarwo nĩ rwa 200,000 o hindi nyumba irakinya rento ngithie gwikira roof magioka ningi makimomora. Tukona land clinic thiiri wa Thika na muno specifically area ya Kiganjo na Kisii ni kundu kwina thina munene muno. Tondu andu mendagia migunda maita 5. Handũ-inĩ ha Inooro TV, jitagwo Gladys Wajohi.